Agitetera ikinya rĩa gũtabania mogarũrũku ũrangĩri-inĩ wa president wa kana Uhuru Kenyatta, munene wa borithi Japhet Koome arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ augĩte atĩ nĩ rĩa bata harĩ kweheria ũhotekeku wa ndũgamano cia ũtongoria, tondũ rũhonge rwa ũrangĩri wa president, mũnini wake na president Uhuru kwĩra rũrarĩ na maabithaa erĩ a ngathĩ ĩmwe. There is the presidential escort commander who is an assistant inspector general. Those are the units, whether under protecting the deputy president, the retired president, must be of lower rank for command and control purposes. Koome augĩte atĩ kũringana na mũbango wa rũhonge rwa borithi, munene wa ũrangĩri wa president ũrĩa ũrĩ wabici-inĩ nĩwe ũkoragwo ũrũgamĩrĩire borithi arĩa marangagĩra nginya mũnini wake na president umĩte wabici-inĩ. Munene wa rũhonge rũrũ akoragwo arĩ wa gĩkĩro kĩmwe na mũnini wa munene wa borithi. Mũrũgamĩrĩri wa ũrangĩri wa mũnini wa president na president umĩte ofici-inĩ makoragwo marĩ a gĩkĩro gĩa thĩ hanini gĩa superintendent. No munene wa borithi augĩte atĩ ũrangĩri wa president Uhuru Kenyatta ũrarũgamĩrĩirwo no ũrĩa warĩ munene wa rũhonge rũrũ arĩ wabici-inĩ na nĩ wa gĩkĩro kĩmwe na ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrangĩri wa president William Ruto, na koguo kũrarĩ na ũhotekeku wa mũtuthũko wa ngucanio cia ũtongoria. Ukishatoka ofisi kama raisi, komanda wa security yako ni superintendent wa polisi ambaye anaripoti kwa yule kamanda wa kikosi cha kulinda ama kuhakikisha kuna ulinzi kwa raisi na wale waliostaafu. Koome nĩ ethemete gũcokia kĩũria kĩa ithabu rĩa arangĩri arĩa president Uhuru Kenyatta atigĩtwo nao na arĩa mararangĩra bamĩrĩ ya Kenyatta kuma kũrĩ mami wao Matiang'i na Kenyatta, rĩrĩ ũhoro umbũkĩte atĩ onao nĩ macehũrĩirwo arangĩri ao. Kũratuĩka atĩ president Kenyatta atigĩirwo arangĩri 15 na mogarũrũku-inĩ maya erĩtwo ndegwĩcagũrĩra andũ arĩa mekũmũrangĩra, ũndũ ũrĩa ofici yake ĩtaiganĩire naguo. Kila mwananchi wa nchi hii anahitaji ulinzi. Hakuna haja mimi nikistaafu niwe na askari 100 kukaa na mimi. Na hao askari wanahitajika kule wasaidie wananchi. Koome no ekĩrĩte mũkonde gũcerehũrwo kwa maabithaa a ũrangĩri wa minista wa tene wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Karanja Kibicho. Matiang'i na Kibicho kũratuĩka mararĩ na arangĩri 12 o mũndũ, no rĩu mekũiganĩra na arangĩri erĩ. Sahau vile tunaongea, waziri wangu wa interior ako Mandera. Yule waziri alitoka kwa ofisi wa interior ako shambani kwake. Atoki shambani kwa shamba lake. Sasa jameni, yule waziri yako ofisini, ako kule Mandera sahau vile tunazungumuza, ako Moyale. Ulinzi wake na yule yako ako shambani ameritaya. Simple logic. Uwezi kuwa sawa. Kũringana na watho wa ũthaitĩri wa president, mũndũ wanatungata ofici-inĩ no agĩrĩirwo kũheo ũrangĩri ũrĩa wagĩrĩire wa maabithaa nginya 6, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũigĩrĩrĩki wa minista wa ũgitĩri. Ũrangĩri ũyũ wagĩrĩire gũtambio nginya mũciĩ-inĩ wake wa taũni na wa gĩcagi, wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũhinyio nĩ maabithaa nginya 6. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.